Aikari a itura ria Mugamba Ciura Murinduko County ya Kirinyaga ni matetetie kambuni ya ũtambia wa maĩ ya county ya Embu EWASCO ni kĩrĩa maugĩte marĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko thutha wa kambuni ĩyo ya maĩ ya county ĩyo kwĩrĩkana nĩ ĩrarekereria maĩ mena gĩko rũũĩ-inĩ rwa Rupiganzi. Rĩu aikari marauga gĩko kĩa maĩ nĩ kĩigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, na ona kũrĩ o ũguo kambuni ya ũtambia wa maĩ ma EWASCO ni mareganĩte na mũhuhu wa gũtuĩka atĩ EWASCO nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekereria maĩ mena gĩko thĩinĩ wa rũũĩ rwa Rupiganzi. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo Dickson Njiru. Atongoria acio nĩ morĩtie mũingĩ ũrĩa ũkoretwo hakuhĩ na maĩ marĩa maratherera na makauga atĩ gũtirĩ na ũgwati ona mũnini wa maĩ macio. Na nĩarũria record cia last week cionthe kũrega kweri nĩ maĩ marathiĩ patura risk kũthiĩ nyonjĩrĩ ni manje mega na matheru. Then ngiko maĩ metu matithisa street Rupiganzi river mathisa streamire ikathi some distance nikethe kunyitana maji mengi kama urua ikinya Rupiganzi na mbari ya Murinduko nyantwa kuria maji metu makunywa. All our latest lab test results from the Water Resource Authority labs in Nairobi has shown full compliance with the environmental thresholds. Murusi athiĩte ndio rĩ kuga atĩ swinjo nĩ atritwo wega ni cia sararete ava niketha andũ matigatetheke. Koguo tusinapenda kunywa maji ma EWASCO na tutige mbara ĩrĩa kũra nyonjĩrĩ icio twaranĩrie with our customers and refer you.